Good. Thank you muno tukithi na mbere na ndereti twina governor wa mbere wa county ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo. He mundu rauga atiriri na no wa hashtag iretwo Kaba Kabogo. Kabogo ni mutongoria wakwa hindi ciothe. No riri president na deputy ni kindu kimwe. Agikorwo if President Uhuru has failed on a deputy president Ruto has failed. And vice versa. If Deputy President Ruto has failed, the president has failed. Yeah. If one of them fails, both have failed. And if both have failed, Kenya has failed. Yes. Kogo 2022 re magiro gukate hamwe. 22 turaria yake kama, that's my point. Turaria 22 niki. We are in 2019. There is 2019, 20, 2021, 21, 22. Miaka igana. Marakiugire thabari ya rucio bangagwo muthi. Ni miaka etatu. Muguko tu waigire muthi ndoibikaga ithiko. You know, Riu turabikari yake. Kama tangiamba gutuonia matunda mega. Maciaro ma rucio magakorwo maikarite wega. Tugacoka kwaririria 2022 wira uria murarutire ta Jubilee urari wira mwega. Koguo tumucokerie niguo mutindatindike na hau kabere. Ni uranyita. No riu turoni ugutiri kindu kingi nginya namba igire akabiria kwaria horo wa kiama kiao in public ati tuju agirio ni gwika atia kai matangithie maikare thi munene munini wake na andu a kiama mathondeke handu ha kuruta their dirty linen in public niguo kana tiguo niguo horo wa nyumba baragirio nyumba thiini ndumagio na nja na kwiragwo ukihura mutumia muhoro muroretie nake na mucie. Yes. Aya mundu gwitwo Reverend James Karumi wa kanitha wa IPC kuria Nyeri ni akugeithia arauga endete ugwe waragia na murugamo waku wa ukorwo governor Kabogo uri na ucamba. Ni ndiaguthurire ni mundu roiga uguo no ni ndegwa ndi disappointed muno ni aria ndathurire guku Kiambu. Pole sana. Ingiwate. Pole sana. Aya Nderitu ri aikaraga Ruiru na ti Nderitu ihura. Nderitu yo arauga atiriri andu a Kiambu megwika atia riu mabatie ni gwika atia ta riu tondu stress ni cianjiriria governor wone gutwarwo bawo-ini Kiambu magika atia ciaigana ni ciaigana ni niguo kwiragwo. No you know andu matithoma katiba. Sovereign authority is vested on the people. Ugo ni kuga atia hinya wothe wa bururi we moko-ini mandu. And it can be implemented directly by the people or by their elected leaders. Ati no meke uria mekwenda gwika ta andu. Ni uranyita. Aikorwo ni mamundu ni ayite ni tukwirwo ni igoti. Eko ni mani ayite na mukana mwari ni tukwirwo ni igo itondo wira ni ukurutwo. Wira ngirutwo kwirwo kambuni ino ni yao na ni anegerirwo milioni 200 ma guthondeka bara na gutiri barathondekirwo ri. Tutiagirwo ni gweterera. Tutiagirirwo andu maumire na president ni aroigire muthenya ungi ati if you do not do what is necessary uria magire ni gwika andu ni mariumira they will take law onto their own hands. Koguo magoti mamenya ni twirore ta andu a Kiambu. Haya governor no ni ndoigire muthenya ungi ndugecirie no woe indo cia andu ugitwaraga handu kuiga riria tukamenya niho indo citu cire hau niho tugathie kugira. Haya governor Kabogo ni aria wega muno Uhuru ni athie central amenya mathina mandu no ni andakaria ni kwaria Ruto ni ha Ruto agiritie President Uhuru arute wira ndinaiga ni agiritio na hanini ndoroiga ngucanio mena yo ri ndirateithia bururi ni uranyita riu ucio ni mundu o toria waiga ni anyitetwo mbaru muno central ucio ni mundu reciria horo wa Ruto na ndari ndungenda gwiciria ni makana tima agenda twambirie kwaria cia Ruto ri ni tuguciaria na turari uhoro wa mundu nie njui na mundu murata wakwa tini ndamutwarite igoti ni uhoro wa mugunda ore wa ikagiri thano niguo kane nie acha tini ithe ndatwireirwo riu arenda ajurie Ruto ekete atia no aikorwo gutire mundu tehagia nima mundu ni ehagia na gacenjia na tutitwaragwo njera andu matitwaragwo njera magathuke magiro njera ona etagwo recorrection eguthie guthondekwo na kumurimold na gucokio undu-ini tutige gutukania ndeto nie ndire na thina na Ruto as a person ndina thina na ngucanio iyo menayo na nironeka
no ikorwo we ndurona then you're not a Kenyan. No utaramenya kwina ngucanio ya 22 no utaramenya gwikieleweke Tanga na Tanga Team Embrace na Reu Embrace na Wanjiku timu ici ciothe irateithia Kenya naki nire kwikuongerera ikuguithia thogora wa kahua kana wa mutu hwaini. Haya Zipikuma Gashororo arauga governor ni wagenia Kenya gugubatara dictator ta Moi uguo noguo njugaga ndi haha Juja tereke ngahingure thoko hwaini ni ndirabatarairia na mugate cia ciana. Yes matingedehera ni wagenia. That's it. Utho hau ni ho riu cirori na nikiro igwa ngekwira atiriri korwo twahurana na ungumania kigina gya thirikari gitige kura gituike kigina kiria gya thirikari ni giothe 80% gyathi guteithia mu Kenya. It does not matter who is president, who is deputy president. Yes no ni mwera ni ithuĩ tondu gikuyu tuturite twina president riu miaka igana ya Kenyatta yari 15 tara 15 ya president ya Kibaki yari 10 ikomio ni na riu Uhuru 10 miaka 35 haya out of miaka igana 24 no iwe tari ho ya miaka 24 tari ho ni miaka koguo ithuĩ ni tukoretwo na thirikari muno gukirwo na Kalenjini tuteithekete atia hau niho kiuria kiri hau niho kiuria kiri bururi wothe wa Kenya wagirwo ni gukorwo we equally developed regardless no president. Urenda kuga governor Mheshimiwa William Kabogo ati tutoire na uthamaki utatugunite. My friend angekorwo uri andu meciragia ati twacaguraga itunege gututeithia ri tutiage gukorwo twina thina wa rami nema tutiage ni gukorwo twina thina wa mathibitari tugiyuritie mathibitari na nie ni ndoigire about 4 years ago muthamaki tuteithie na gutugutha owodi guku gwitu egie na thibitari ungitara mbeca icio korwo iragayo kuringana na wingi wa andu ri it is not a favor. It is not a favor na nikio twarehire katiba njeru ya gutuma kugie na equitable distribution of resources niguo ramitige gwa kore cia kaguni Moi kugeragwo ramigerage kwa biwoti mugunda na gutire ngari ona imwe ni uraririkana kahinda kau niko gatumire tugie na katiba ino njeru niguo thengio. Haya riu ndironire ira mandikite no ona gutwika building bridges initiative na maraigire tio marapendekezire gitegia prime minister Wanjiku uria wi Murang'a uria we Nyeri ni muthenya uriku oigira renda gite gya prime minister niguo kimuteithia naki aiko ndateithikite riu na kiki gya president ri na niyo maragiria president aturikirie na guthondeka legacy yake. The big four is a very serious agenda. Ni agenda ya nyumba, agenda ya manufacturing niguo agenda ugima wa mwiri ni ati ungia Kenya magikorwo makienda tigo uguo. Haya thank you. Hena mundu ikuria Kiambu a concerned student arajuria kama utoria governor uhoro kinyete hawa wa githaka gya Kisti tondu guku nakuo kuriagwo heheto kiu matingehota kuria riu ni kiaremire twakiingiriire no ne hali na mubango wa kuria githaka kiu no ngirora andu aria mararia it is the who aria makoragwo who is ngirora body ya Kisti ri ni ukuona ni amekuo. Yes na magire ni kuburugwo na kweherio na githaka kiu geyo taitu imwe ne hingwa ati taitu ndikagayo wenda guthondeka university hostel na ndu ni make no make githaka-ini kiriku kiu na ngama he example Kenyatta University ina mossary ina university ina primary ina kindergarten na riu ina thibitari na ciothe in one land magenda kugaya Kisti niki. Haya thengio kuratwika atiriri governor ni uraria wega u ni waweru kuma Ruiru no mwire ciaruto atigane nacio tutiraria ciaruto na ndire na bata nacio korwo twaheo maendeleo na tuheo gya kuria thani yakwa yagagire ri ni ndire na thina na ruto atiriri andu aria mutaingirire 2017 monekanaga ta mwagire ruo na deputy president ni ndire na ruo tariwe watumire kura kura ruo rwakwa ni uria maranire nomination cia Jubilee na nitweherire hau tukehera hau biu niguo na mundu atige kuona ni ita ndina thina nake ngithe ndirai nake molo na njaragia chararuko ario hau oguo ndirakwira riu ndagika ino noguo ngumwira tuona na tigai gutinda mugituhurithia beji tukeria uhoro wa 22 coka kuria mukarute wira. Asante. Haya niguo wira ni urutwo ni kurikia turarikia turikeragia bururi Raila na Ruto tu
o twokeranira ira na Ruto. You know what I'm saying? 22 tukaria ireko 23. Kanore cia tugacoka kwaria cia 22 23 makaberia 27 yo hindi yo. Haya kurikia turarikia Wambui wa Githurai ni kethome message yaku Wambui. Geithia governor wa mbere wa Kiambu Mheshimiwa Kabogo one no nyende kumenya murugamo wake horo-ini wigie census iri roka. Census irekirwo utari wa andu yekirwo tihi ni roka ya mweri wa 8 tigere ire marenda gutembia ciake Kamau ni ati ogekwo utekirwo na huduma we no woririo we ciana cigana nima na wandikire mothe riu we engi ukorio ki ndu matiga gutwihithira hatiri bata wa gutembesha. We have done the census now. No le utekire huduma ri akoro hari andu itondo gwatwikire ne voluntary ne mamitwe compulsory maheo mweri ungi umwe kana hiri andu mathie huduma. Haya data ya huduma ri niyo data ya census. Yes na census yekuo ndigatigirwo hau titutarwo tu ni tugairwo indo bururi kuringana na wingi wa andu. Yes tondu iragwo huduma kwa jamii. Haya neguo huduma kwa jamii ti kwa ng'ombe na indo iria ingĩ na mifugo ni andu na andu ni ithue. Haya ni kurikia turarikia na ningwenda kwira mundu ni ndire watangatanga acha ndire kiere weke ndire tangatanga ni ndiko nyamu-ini icio yo skine icio tafadhali kiuria kiria kinene ni ciuria ndiroria kiuria kiria kinene ri nyamu icio ni ndu tangatanga ni ndu kieleweke ni ndu irongerera mitungo kana githeri. What is it bringing on the table? Katurikia governor turonia magavana magika maandamano ati mbeca ukinyete ya governor ne marika maandamano bururi ureta na maajabu na maraandamana ni undu wa wira wa Senate na bunge ni maremanirwo nginya mathi gotine hindi anyu gutiari matara ati magavana maya ni mambe maikare thi metie mucemanio uria witagwo wa Apex Authority ya thirikari ya county na national government. Neguo mucemanio uria chairwo ni president. They can sort out their problems there. To nginya mathi igoti-ini aca igoti ringithie riuge bunge ikeri na bunge ni ria tathikagiria nginya igoti-ri megwika atia riu korora njira tucenjie katiba tu limit hinya wa bunge wa kwiongerera mushara ni uranyita tu limit tweherie ite ici cia tumia tondu ite cia tumia itirateithia bururi na nie njugaga wazite kwihitha githurano ni githurano kwina tumia mathuritwo MP na aria angi governor nima wira uyu ungi wothe wa thirikari ni ugayanwo 50-50 atumia nuthu na athuri nuthu no githurano ni githurano kiharo ithu othe haya tucoke tunyihie ite ici riu kuria ni ta thoko hatiri utiganu wa thoko ya Githurai na bunge matimenyanaga kia muco biu governor nigetha nguohore ukira andu a Kiambu ni mukoiga Kabogo ri kari kiwonete ukiugaga uhoro niwe kama utakanywireire ndoi karirita na ne damerire wega ako ni muruti wera muracaria wa ku replace Kabogo tiuyo because I knew ni uranyita I knew mundu mugida ni mehere ohoro na kiondo kiria ithuĩ twambĩte rĩ harĩa twatirihĩte gĩgakinya rĩ kĩendagwo mũndũ gũka oe ndigi icio athiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kuogotha nginya rĩkie na kĩrĩke gĩkorwo kĩndũ kĩega no rĩu ũguo tiguo andũ mokire na porojo no ndũkahenio nĩ andũ ti andũ a Kiambu. No, this was a mixture of very many forces cia kweheria Kabogo tondu Kabogo nderagwo ika Kabogo tu gutinda agitindikwo na kwirogera haha hapana. Give me reason why we should go through that road. Neguo gitumi kiria kingituma tugere njira riku njira iyo thank governor ugo horo na mundu gwitwo Moses Waweru arauga akurora na arona una enjoy maisha tikoru muno na stress wirore ati wira wa guthaka Kamau wira wa governor aikurwo uthiite gwika development ni wira muritu muno no aikurwo wira waku ni kuiya. It is a beautiful job etondo mbeca ikireho cia kuruma. Yes, thank you governor. Asante sana ukage kaige no wachira na ni twaigua na andu ni maigua. Asante sana. Thank you muno. Riu ndi agurehe mugeni ndakiuria ciuria mutigakijirage ndi tangatanga acha ni andu acio mutikajerage ndi kioreweke acha kana ile twate eno ege gwajiko
kwene ginya inua mama timu Wanjiko, timu Embrace, inua mama angothondeka inua kaka mundu gwitwa Joyce wa mama ukana tia hande hare muinagira wine na tukumenya makiria thutha ucio Anu wa Muratha mekorwo na Njoroge wa Githĩnji nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe twaye gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini kindu thuire no mehemehe.